Ndũgamano-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthegea gatagatĩ ga thirikari nene na rũhonge rwa ũcirithania ndĩgũthiraga yatĩra. Rĩu maabitha thirikari magĩthiĩ na mbere kuorota magoti kumana na matua matiganĩte makĩria megemainie na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hĩndĩ ya ũrugũria wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Makenji kaunti-inĩ ya Murang'a, Minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Minista Wahome nĩokĩrĩire rũhonge rwa ũcirithania akĩrũgweta ta mũhĩnga mũnene wa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. It is not acceptable for our judiciary to continuously make orders out of nowhere without any concern, the least of concern about the disruption, the damage, and the possibility of stopping and putting the government behind its schedule. In terms of projects, there are all this manner of orders and cases coming. I want to assure anybody who wants to be a litigant to meet us in the same courts, but the courts must be balanced, must not take sides, and must leave the government to do its constitutional duty. Kũringana na Wahome, ũrũgamia wa magoti mamwe ta igoti rĩa waki wa nyũmba rĩrĩa rĩrarengagwo wa Kenya nĩ ũmwe wa makinya marĩa mathararĩtio gũkinyanĩria gwa tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi. Rĩu minista ũyũ akiuga tabarĩra ĩno nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ. Na twĩtĩkĩre ta bũrũri atĩ nĩ ithuĩ tũgwaka bũrũri ũyũ witũ na tũkũwaka na igoti, na no tũrakĩigua nĩ wega tũtirithia andũ kahora, no nao metĩkĩre tondũ nĩ tũkũbatara kũmarutĩra wĩra, metĩkĩre tuoe igoti. Manyumba itafanyika namna gani, tutajenga na nini, ni lazima mturuhusu tufanye kazi yetu. Mahakama ni lazima watuondoke, waachirie serikali ifanye kazi. We cannot direct the court in its doing its work, but we must also remind the courts that they can be a roadblock, they can be a problem, they can be a roadblock, they can fail in their duty in terms of expending or dispensing justice. Ningĩ Wahome nĩanyitĩte mbaru uge wa President William Ruto wate magoti nĩmo marahũthĩka kũnyita mĩgwate tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza, kũrĩa ongereire atĩ ũndũ ũyũ nĩguo twĩkĩte kĩremithia ya gũkinyanĩria gwa ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ mũingĩ. Arĩa matarĩ a thirikari ĩno in terms of support na gũikia kura, arĩa twahũranaga nao acio nĩ amwe arĩa mera-inĩ ya mbere gũthũkĩrĩria kana gũcambia wĩra wa thirikari, na hena bata andũ mathikĩrĩrie ũrĩa tũrauga. Ta rĩu gĩikaro gĩkĩ wĩra ũyũ project ĩno ĩna andũ o mũthenya igana, na ũndũ ũmwe twaugĩte nĩ gũ create employment wethera youth mawĩra. Mwena-inĩ wake Senator wa Murang'a Nyũtũ ũrĩa ũrarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩagwetete ũhoti mũnene wa gũtura mĩeke ya mawĩra ma moko kũrĩ mbeũ njĩthĩ kumana na gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia waki wa nyũmba ici cia raithi. Magoti marĩ na wĩyathi wamo, no reke nao makineane orders kana magĩathana ũrĩa megwathana, makaroraga order ĩrĩa maruta nĩ ya gũteithia andũ arĩa aingĩ kana nĩ ya gũthũkĩria andũ arĩa aingĩ, kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ social justice. Handũ-inĩ ya Kameme TV, Retora Koni Bataru wa Mwagi.